Thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya gũtheria njũĩ na mĩtaro ĩrĩa ĩitagĩrĩra maĩ njũĩ-inĩ, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ arĩa makĩte mĩgũnda-inĩ ya kũrĩa njũĩ irĩ kana ihumo ciacio gũthama arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmenyerera njũĩ ici. Makĩaria hĩndĩ ya gũtheria rũĩ mwena wa Zambia Kajiado ya rũgongo, maabitha a thirikari ya kaunti nĩ marutĩte mũkana kũrĩ arĩa marĩ na nyũmba cia gũkomborithia kwaga kwerekeria maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ. Samuel Mushiri ũrĩa nĩ ũmwe wa abitha thirikari-inĩ ya Kajiado akĩũria mũingĩ kũigĩrĩrĩka. Ombi langu kubwa ni kwamba wale ambao Mungu amewawezesha wakaweza kuwa na nyumba za kukodisha, sheria ni rahisi sana, as much as hatuna sewer line. Mtu yoyote ambaye anajenga nyumba, before you are given your approval, unafaa uoneshe kwamba unaweza kucontain ile sewage na pia solid, both the liquid and solid waste. Kwa hivyo ombi langu kubwa hata wakati ambapo tunafanya kazi hii ni kwamba wale ambao wamejenga nyumba, tafadhali tutumie njia ambayo inafaa na which is exhausting na kutoa ile uchafu kwa njia ya kutumia hizo lori. Aikari gũkũ matarĩirie mathĩna marĩa mageragĩra mũno rĩrĩa kwaura, amu rũĩ rũrũ runaga na maĩ kwaraha kwao. Barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ kĩgio kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ, tondũ rĩrĩa kwaura, barabara ĩno maĩ maumaga rũĩ makarũga bara-inĩ. Rĩu thĩna witũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ maĩ macio makoragwo marĩ ma sewage na nĩ maingĩraga nginya nyũmba iria ikoragwo gũkũ. Koguo exercise ĩno ĩrekwo ũmũthĩ nĩ tũĩ nĩ nini, no nĩ kĩambĩrĩria kĩa wĩra mũnene tũra expect ume kũrĩ andũ a county. Kwaraha gũkũ nĩ kũmatigaga hatĩka-inĩ nene, kuona mekoraga ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ, amu maĩ maya makoragwo matukanĩte na gĩko gĩa sewage. Morĩtie kũgĩe na kĩhonia gĩa gũtũra gĩa thĩna ũyũ. We shall be talking to these household owners, tuwaambia kwamba in each and every household wanafaa wachimbe septic area yao so that at least watakuwa wana store hiyo uchafu yao hapo. Ikijaa wanaita exhauster, inakuja inachukua, na hii exhauster ikishachukua inapeleka hiyo uchafu pahali ambapo panatakikana, ambao ni kule Rongai. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.